you'll never miss a destiny. Madiko maroiga atiriri riria Ruthu gathire rita akorwo ni hindi iria kuragethwo muturire-ini waku, rita riri akorwo ni hindi iria kwina magetha muturire-ini waku, rita riri akorwo ni hindi andu me migunda makigetha. Na when the Bible mentions harvest, ukikaigwa maandiko magweta harvest, it means unlimited blessings. Praise the name of the Lord. It means unlimited blessings. Boazi akiuria atiriri kairetu gaka kego uri ni kau andu akiawira makimwira atiriri kairetu gaka ari ni kamu Moabi na karokire na Naomi wanyu. Maandiko maroga Boazi akiuga atiriri tagete. Ruthu gagithika hora na noigwa Boazi maandiko maratariria ni mutongu na ni wa nyumba ya Naomi. Kuria future ya kwiri, where your future is, ona gikuo gitingimithengia. Where your destiny is, not even the death can separate you with your destiny. Utigana jabio, tigana guthukirio ritwa, tigana na kumenwo, icio ni nyamu nini muno when the destiny is calling. Praise the name of the Lord. When the destiny is calling, tu ni tundu tunini muno. Hey Bishop, ni andu acio ni manumite muno. Ni Bishop andu acio ni majabetie muno. Andu acio ginya ni madutire WhatsApp group yao. Andu acio ni manyingatire gikundi-ini twakoragwo nao. That is a small thing when the destiny is calling. Praise the name of the Lord. Riria gokire kairetu kau getagwo Ruthu ri, Boazi agigaikaria thi agikoria wi mwega, akimwira ndi mwega, ati we wiu jitagwo Ruthu, ndu na konekana na ni mundu mutongu. Mundu mutongu ndungiariria uguo na ni werwo na Naomi ni akwirire thi mugunda wa Boazi witu akoragwo we mutongu. Ruthu gagikiurio ati uga we wiu jitagwo Ruthu na ni ndukite na Naomi, ndahikitio ni mwanake wake uria wakuire. Uguo ndari ho. Kindu kia mbere ni kwamba kumenya ndari ho. Na niki ureka turakinyira ira kuma Moabi na maitu Naomi ajira nyingira mugunda no wa mundu wao, bariri etigarite ya matigari dogote tukarie nake. Boazi akimwira tutanamba kwaria muno taigira kuria urie bariria garange. Igira kuria urie bariria garange, ndukanarie ringi na wire Naomi wacoka itura riri mwacoka ria Bethlehem. As long as they muoyo ndikanaigwe ni murite bari njithi. Praise the name of the Lord. When no we tage muno, when no we did your fulani, but God knows exactly what you deserve. Gainio piu ke when the kwirire ureriria no gainio ni ki urenda. Bethlehem ndurathie kuria matigari. Bethlehem ndurathie wikara uguo. Maandiko marauga ati Ruthu akiria bari nduge agicoka akirwo ni Boazi atiriri iwe ngiothe atigara ri ohera Naomi uri orauga etwo ruo, uri orauga etwo giconoko, uri orauga ndagetwo ritwa riake. Riu kuma gucoka Bethlehem ona ni atiga kuria bari njithi, ni anjia kuria bari ngarange. Agicoka arutia wira a Boazi magitwo ni Boazi akimera thikiririai ariko njiroge no one muhari ucio uria muhari Boazi aramera atiriri kuma umuthi kairetu gaka gatigacoke kugetha bari ya maitika nere ratigara. Kuma umuthi mureke gathie gakagethe iteya-ini. May God take you back to your source. Haria riri waku oreire Jehova arogucokia ho.
haria gikeno giaku kiarengekeire Jehova arogucokia ho, haria mbeca ciaku ciarengekeire Jehova arogucokia ho, haria thayo waku arengekeire Jehova arogucokia ho, haria riri waku arengekeire Jehova arogucokia ho, haria ogima waku wa mwiri warengekeire Jehova arogucokia ho. May God take you back to your source. No arikeo no erutanagiria muno no wokiraga tene tha icio ni urigagwo niki gwathire. You are in Moab. Jehovah is taking you back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Amen. Akimwira kuma umuthi no ahona verse hiyo verse 8, Ruth chapter 2 verse 8. Boaz agikira Ruthu atiri tamarore wone uria maragetha umoime thutha ucoke umoime thutha ni ndatha anake akwa a wira na thikiriria ni ndatha ona yo Boaz ni ona haha hena undu Boaz ni amenya haha hena undu gikatia ungiuma tiga igwo ria ugire ni ndatha anake akwa a wira ni ndera anake aya guku akwa a wira a mugunda matikae guguthinia akirora ni arora yona haha hena undu igwe ikirana kyake urezi ate eriana kyake ate amerio kai haha umaigua athikiriria akane gakwa umaigua ate reu atia gaku munene uri ukahutia no ngumuraga agicoka agita kairitu uka we arakera kahora nona hare thutha kana cia wira ri cia heo mukana athikiriria dago mnasikia nyinyi dago kada wekire tanie nenda ikirie mama Asen ndamuonire birthday ni akajimu one kazi ni yake takinya mukawa daumete wira yona kaire tu gathaka kero giguruka gira kajimu uyu no kajimu hendo tigo ndake mutreni goikara Nairobi gijira ni my cousin etago Joy gidigira mama Asen sasa si ukamtukai hapa geiwa goria kajimu huyu ni nani kajimu kama si ndiye mdosi mwenye nani akona mimi sasa huko Nairobi akona do giona koya kabagi uno ni wevaga. Praise the name of the Lord. Ona kindu kiega endia guoya gitigana ona kio ni giaku. May God reserve what belongs to you. May God reserve what belongs to you. Boaz akemera ukai awira tiriri ndikaigwe mundu uhutetie kairetu gaka ni gakwa maigwe nyue niguo munene tondu ona ne monaga ni kega akira kairetu kau getagwo Ruth ni ndatha anake akwa matikae guguthinia unginyota ri yao domo gutono gutheka nduthome wega unyitithanitie unginyota ri thie ndigitho-ini cia mai unyue thie ndigitho-ini ciakwa cia mai unyue mai maria anake aya a wira matahite mai maria matahitwo ni anake aya a wira na ni arenda anyite hau ici ni ngombo sawa mai maria matahitwo ni anake akwa. Listen, when they came back to Bethlehem gayebre kumaninira thina wa irio. Number 2 ni amaninira nyota. Praise the name of the Lord. Mai maria matahitwo ni ngombo ici kwaja na akamwira waigwa wa nyota ri ndugukigira kuria kwina ndigitho ni gwa itonga ciaragia itonga itiragia na speed
ni ugutonya kuria utahie maye uyu no itoka ciaragia ungiona gitoka kinege ni giaciarirwo uguo. Praise the name of the Lord. Utahie maye ndigitho-ini iria. Are we together? Na maye macio matahitwo ni anake aya nigetha meciria-inĩ ka stick uyu niwe Budosi. Praise the name of the Lord. Ati uthekerea Brayo. Eni kamera unafanya vizuri. Mwenye ana mundu wacunga ugaturehera. Praise the name of the Lord. Wanyotari tonya. Nake Ruthu akĩgũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Nake Ruthu kamenya mundu uyu ni mwega ri gakimenya ndi mwenyihirie agiturumithia mutwe thĩ as a sign of respect. Nigetha kamuonie I am a good girl. No uria muthuri wakwa akuire. I am a good person. Akĩra Boazu atĩrĩ. Akĩra Boazu iwe nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe?